Nĩ mĩtangĩko ĩrĩa aikari a itũra rĩa Kĩbũkũre Kangai imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga maragerera hĩndĩ ĩrĩa megũkĩra rũĩ-inĩ rwa Kiwe kũrũmĩrĩra kũhatwo kwa ndaraca ĩno nĩ maĩ, mĩhang'o ya mathomo ĩkĩrũgama kuona arutwo matingĩrahotire gũkĩra rũĩ-inĩ rũrũ. Na nĩguo gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Kangai arahe aciari aya mũtĩ, nao marahothania kĩrĩa mũndũ ararĩ nakĩo maraũtemithia, nayo thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũgerera MCO James Wambũ yamahe rori na kũmarehera mathirebu maya mathondeke ndaraca. Tũraria na Her Excellency the Governor na tũrarĩkanĩra wĩra ũyũ ũkĩrutwo nĩ county government, na nĩkĩo njũkire ngĩrepresent county government ya Kirinyaga. Gavana abeana rori ya gũkua mĩtĩ, twacoka twanyitanĩra na aikari a Kĩbũkũre na wĩra ũcio nĩ twawĩrĩkia ndagĩka ĩno. Aikari aya makĩrania mathirebu maya rũĩ-inĩ na kũmatua mĩgogo ĩrĩa arutwo marĩkĩragĩra magĩthiĩ thukuru wa mũthingi na wa secondary wa Kangai. Ũmũthĩ tũrathoraga kamũgogo ona wacera ibote kũringa cukuru tondũ ndaraca tũtĩmakĩre na tũraboya mũno thirikari itũ ĩrĩa ĩkuo ĩtwakĩre ndaraca kũringagĩra no tũmũgogo ũyũ waba tondũ mũgũcoka ũthĩ ũcoke guothe maĩ moka mau ũbuthe mĩtĩ yothe ĩcoke ĩtuĩke. Ũguo tũkũboya thirikari ĩtwakĩre ndaraca ya pira. Rĩu kĩrĩa aikari aya mahoete thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ makĩrwo ndaraca njega ĩrĩa ĩgwĩtiria mũiyũro wa maĩ rũĩ-inĩ rũrũ, kuona mĩgogo ĩno nĩ ũgwati kũrĩo. Rĩu rĩ ndaraca itũ nĩ kuoneka kana ndaraca rĩ nĩ tũkamĩona kana ũboro wakinya mũico. Rori ĩrĩa yaba nĩ ya county government nĩyo yoka na nĩ atũ support kũreta mĩtĩ ya bongo barĩa ndaraca ĩthũkĩire. Na rĩu niĩ kĩrĩa ndĩngĩũria rĩ kuna ũteithio ũngĩ kana rĩu nĩ mũico nĩ ũguo. MCA wa wadi ĩno ya Kangai James Wambũ nĩ ekinyĩtie mwena ũyũ na gũteithania na aikari aya, akiuga mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũyũ nĩyo ĩcũngĩrĩirie kũhatwo kwa ndaraca imwe, ĩndĩ akauga nĩ mekũgathĩka kĩgĩna banjeti-inĩ gĩa gwaka ndaraca ĩno hamwe na ingĩ iria ihatĩtwo nĩ maĩ. Thĩinĩ wa banjeti ĩrĩa tũgũka gũthondeka mwaka ũyũ tũkĩte nĩ ngũgeria gwĩkĩra mbeca cia gũthondeka ndaraca ĩno na gũthondeka barabara ĩno nĩguo ĩbote gũkĩra kuma Kĩbũkũre ĩkinye itũra rĩa Kangai nĩguo ciana citũ ibote gũthiĩ cukuru na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ arĩa me mũkĩro wa Kangai kuma Kĩbũkũre, iboya rĩakwa nĩ atĩ arĩa marĩmĩte barabara makabanda mũcere, marĩkia kũruta mũcere ũcio marĩmĩte nĩ ngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre matikabande mũcere barabara rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ ya Kĩbũkũre Kangai imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.